Andũ a Ngai, nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ mahospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. hawana watu wa kuenda No kuangalia, kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. na pia kuna watu kwenye majumba, Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka, Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya Na kwako, nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye Na mahospitali arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao, Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio me mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani Nĩ kwa akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũrĩtwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githire kuma thinashara cia rũcinĩ. Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Wache kufanya kazi ya Mungu Wĩ idharauliwe. mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi wacha kugawanisha kazi ya Conokera Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Amwĩtĩte nĩekũgarũra ngoro ũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbaara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgoocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Haleluya. Ah, Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai ũrĩa Ngai ahete, na ngacokeria Ngai ngatho. Niĩ ndĩna ũira atĩ Jesũ nĩ Mwathani, na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atindanĩtie na niĩ, na no tũkiuma na inyuĩ arĩa tuma nao mwena-inĩ wa online. Na nĩ wega nĩ tondũ no tũhotire kũingĩra online, na no tũhotire na twahota, na twahota biũ. Na Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Ngai nĩwe wĩbangagĩra wĩra, na Ngai nĩwe wĩrutagĩra wĩra, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa programu-inĩ itũ ya ngurunga-inĩ. Kũrĩ tũmaũndũ tũcenjetie hanini, na maũndũ macio macenjetie hanini no megũka wega kwa hinya wa Mwathani, na tondũ tũtiĩte program na tũtiĩte show, no nginya ngĩnyitĩrĩre mwaro ndũkae kũhagũka. Na kũnyitĩrĩra mwaro nĩ kwega tondũ wĩra ũcio wothe tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũũrute. Ũmũthĩ ndatinda kũrĩa kanitha-inĩ Njatha-inĩ, na nĩ ndatinda na thayũ, na ndatinda na gĩkeno, na twathoma kiugo kĩa Ngai, na Ngai akenia ngoro ĩno yakwa mũno nĩ tondũ wa ũira wa mũndũ o ũmwe tu ũiguire kiugo kĩu na ataũkwo. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kaingĩ na kaingĩ nĩ kuonekanaga ithuĩ atungatĩri ta tũtendaga encouragement, na nĩ tũcibataraga mũno kuma kũrĩ inyuĩ athikĩrĩria. Na no wega nĩ tondũ nĩ mwaigua ũguo. Ũguo ndaingĩra kĩgongona-inĩ tabarĩra-inĩ ya ngurunga ndĩ mũndũ mũkenu mũno, njũĩ nĩ harĩ mũgambo ũiguirwo handũ. Nawe wĩtĩkĩrĩte kũigua mũgambo wa Ngai, na wĩtĩkĩrĩte kũigua kiugo kĩa Ngai, Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũingĩre programu-inĩ ĩno ya ngurunga, tũthiĩ na mbere nayo, na tũgũthoma o kahora, na nĩ ndona nĩ twandĩkĩrwo nĩ The Mũgwanja's producer, The Dangers of Pride in Leadership. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthoma ũndũ ũcio, nĩ tũkũrora maũndũ merĩ matatũ, na nĩ ngwenda twaranĩrie nawe, nĩ tondũ ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie, na wĩte ũcio ũngĩ na wĩre ũcio ere ũcio ũngĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno itũ ya ngurunga-inĩ. Maũndũ no megũ stabilize wega, na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana, na gũtirĩ ũndũ ũgũthũka, maũndũ mothe nĩ mega. Na tondũ ndĩ haha rĩ, na Mũgwanja eho rĩ, Mũgwanja no araruta wĩra wa Ngai rĩ, wĩra nĩ tũkũruta ũrĩa Ngai witũ atũhete na ũrĩa atũhotithĩtie, wakamũira tũgũ stabilize wega ũrĩa ndĩrenda na ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Rekei tũhoe. Na tondũ wĩ mũtheru Ngai, nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Nĩkĩo ndĩrakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩkĩo ndĩragũtũgĩria nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩkĩo ndĩroiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga twagwĩta, na twakũhoya Ngai nĩ ũtũheaga. Ndũrĩ watũconora mũthamaki wa thamaki. Ndũrĩ waga gũtũigua ona ndũrĩ waga gũtũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twatindania nawe wega thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ tũthomaga kiugo gĩaku. Nĩ tũthomaga kiugo gĩaku na tũkaigua ũrĩa kĩroiga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mathĩkagĩra mũgambo waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa maiguaga kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa wĩhokagĩra irathimo mũthenya ũcio kiugo gĩaku kĩrario. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, ndĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩu twĩ programu-inĩ ya ngurunga-inĩ, ndetĩkia wĩ Ngai ũkũheana ũgĩ, ũmenyo na ũtaũku. Roho mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na niĩ, nĩgetha ũtuĩke ũteithio kũrĩ kanitha wa Ngai. Ũtuĩke ũteithio kũrĩ niĩ, ona kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ we ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ marĩa ngwaria, ndikwaria ndĩgũthĩte gĩthũri, ndakũhoya ũreke ndĩnyihie mũno na ngwĩnyihĩrie mũno, tondũ nĩwe mwene mo. We nĩwe mwene ũgĩ na nĩwe mwene ũmenyo. We nĩwe mwene ũtaũku wa maũndũ mothe. Ndahoya gũtongorio nĩwe, na ndahoya tu kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kũmenyererwo nĩ tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona ndundu icio mwathiĩ na ndaimenya. Akorwo nĩ hau gĩthiĩ ndĩ mbere, ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka. Mũkĩaria ũtheru mũwaragia na tũnua, mũkĩaria wendo mũwaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, hutatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie. Itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩ thĩinĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo mũno ũrĩ ũndũ kĩaga. Maũndũ ma thĩ ndingĩmacũthĩrĩria, ona ndingĩmehoka ndĩ rũgendo-inĩ, nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni, nĩ ũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩwanjiarire na Roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩwanjiarire na Roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ mwathani. Twĩ thĩinĩ wa programu-inĩ ya ngurunga-inĩ ĩrĩa tũkũrehagĩra na andũ matukanĩte. Kwĩ hĩndĩ tũkũreheire na mwarimũ MCA, kwĩ hĩndĩ tũkũreheire na Peter, Senator mtarajiwa, na tũtongoretio nĩ Madam Susan Wainaina, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ twĩna Mũgwanja studio, nĩ ndĩretĩkia Susan tũgakorwo nake rũciũ tabarĩra-inĩ ya magongona marĩa maratũrĩa, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Nake Mũgwanja atũ produce nĩgetha haikare wega. Nake Susan tũgĩke nake show ĩyo ya rũciũ ĩrĩa ĩkoragwo yetereirwo mũno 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 nĩ andũ aingĩ, nĩgetha andũ mamenye kĩrĩa kĩramarĩa. Na guo mũthenya wa Tuesday tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ, Wednesday mahoya ma rũcinĩ na tũkorwo na Jambo Radio, Nakĩo kiumia gĩthiĩ gĩthiĩte ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ naguo nĩguo tũkoragwo ngurunga-inĩ na tũkĩenjera maũndũ marĩa mariku mũno ma kanitha, na nĩ tũkoretwo tũkĩenjera maũndũ ma kanitha na ũteti, kana na ũtongoria, kana na bũrũri ũrĩa ũtariĩ, na no tũkoretwo tũthomete maũndũ thikũ icio tũkoretwo twĩho, na tondũ maũndũ nĩ mathiaga magĩcenjagia magĩcenjagia magĩcenjagia, ũguo nĩ ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũ stabilize wega, na nĩ hagĩte na tũ changes tũnini, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũka wega. Kĩmenyi ũmwe ndatũraga, nĩguo mũgĩkũyũ oigaga, na no wega gwĩtĩkĩra changes, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũrore the dangers of pride in leadership. Na ndona nĩ mũingĩrĩte. Mĩgwĩ Eunice from Dodora, God bless you. Tabi, God bless you. Ellen, God bless you. Mũngai Jude Njeri, Ngai witũ amũrathime na arĩa angĩ othe marerorera o hau ũrĩ, we ũtandĩkaga silent viewership, viewer, Ngai akũrathime na Ngai atũre akũririkanĩte. Na Eunice nĩ wandeire mũno we, ndwĩrĩgĩte kũnjerera. Ngai akũrathime mũno, nĩ ngenaga ndakuona nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai no agĩkũmenyereire, na nĩ njũĩ ũrĩ ona thayũ wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai no akũmenyereire na agagwĩka wega. Ũtongoria bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ũhana atĩa? Ũngĩrwo ũ analyze ũtongoria wa bũrũri wa Kenya rĩ, ũngĩona kĩ? Thirikari-inĩ na nja ya thirikari na ũtongoria nginya wa kanitha. Ngai witũ arotũhe ũgĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na nĩkĩo ndĩrenda twaranĩrie nawe ũgwati wa mwĩtĩo ũtongoria-inĩ. Ũgwati wa mwĩtĩo ũtongoria-inĩ, tondũ andũ manaheo hinya, hinya ũcio makaũhũthĩra ũru. Andũ manaheo ũtongoria, ũtongoria ũcio makaũhũthĩra ũru. Ũgwati wa maũndũ maya mothe rĩ, na mwĩtĩo ũyũ ũtongoria-inĩ rĩ, ũgwati wamo nĩ kĩĩ? Mwathani arogocwo mũno. Ngwenda tũingĩre na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thimo 21 line ya 29 nĩgetha tũingĩre point-inĩ iria ciĩho na iria twĩ nacio. Thimo 21 mũraini wa 29 ĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ mwaganu nĩ kwĩyũmia eyũmagia ũthiũ, no mũndũ mũrũngĩrĩru nĩ mĩthiĩre yake ataragĩria. Mwathani arogocwo. Mũndũ mwaganu aikaraga eyũmĩtie ũthiũ, ona ũkonaga mũndũ ũcio marakara nĩ moimĩra ũthiũ-inĩ, tondũ mũndũ mwaganu agĩũka gũkũhenia nĩgetha ũmũhĩtũkie handũ ta rĩu rĩrĩa kũhoyagwo kura, na nĩguo mwaka ũrĩa tũrorete, andũ arĩa aganu megũka meyũmĩtie ũthiũ, na mũndũ ũreyũmia ũthiũ nĩ arĩ maũndũ matatũ ahũthagĩra. Wa mbere nĩ ahũthagĩra maheni, na nĩ ahũthagĩra spirit ya dictatorship, nĩ ahũthagĩra maheni na akahũthĩra roho wa dictatorship. No mũndũ ũrĩa mĩrũngĩrĩru nĩ mĩthiĩre yake ataragĩria, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre raini ĩyo ya 30. Gũtirĩ ũgĩ kana ũtaũku kana kĩrĩra ona kĩrĩkũ kĩngĩhotera ũndũ harĩ Jehova. Irĩra iria tũheagwo nĩ andũ aya me mwĩtĩo, gũtirĩ ũndũ ingĩhotera. Tondũ wĩra ũkĩrutwo bũrũri-inĩ kana matũũra-inĩ ũrutagwo na mwĩtĩo, ũrutagwo ta hatarĩ kĩhoto gĩaku wĩra ũcio gũkorwo ũkĩrutwo. Ta rĩu ta rora kũndũ ta Ol Kalou nĩ tondũ wa by election iria ciĩkuo. Ona no ũrigwo kana twĩ Kenya ĩna indo cia gĩthemba kĩu. Tondũ ũtongoria wa mũndũ mwaganu nĩ kwĩyũmia eyũmagia ũthiũ. No mũndũ wothe mũrũngĩrĩru nĩ mĩthiĩre yake ataragĩria. Na roho wa mwĩtĩo nĩ wĩciragia ta wĩ ũgĩ mũingĩ mũno. No maandĩko maroiga gũtirĩ ũgĩ kana ũtaũku kana kĩrĩra ona kĩrĩkũ kĩngĩhotera ũndũ harĩ Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwĩtĩo nĩ ũndũ ũmwe ũrĩ ũthũ na ũtongoria. Mwĩtĩo nĩ ũrĩ ũthũ na ũtongoria, ariũ na arĩ ithe witũ. Na mwĩtĩo wa mũtongoria nĩ ũtũmaga gĩcagi kĩgima kana bũrũri mũgima ũite maithori. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwĩtĩo wa ũtongoria nĩ ũtũmaga gĩcagi kĩgima gĩite maithori. Na ndĩrenda tũthiĩ kahora nĩgetha ngũtarĩrie ũgwati ũrĩa ũkoragwo ho wĩna mũndũ mwĩtĩi. Na ndũkanyitithanie gwĩtĩa na gũkĩga. Nĩ kũrĩ atongoria atumumu arĩa marĩtio ũhoro wao thĩinĩ wa Mathayo 23 mũraini wa 17 hau ũguo ũthome maandĩko macio. Bwana asifiwe sana. Naguo ũtongoria ũtumumu ũkaga nĩkĩ? Ngai nĩwe ũkoragwo ahete mũndũ maitho ma na thĩiniĩ, maitho maratuĩkania ng'ongo na ng'ongo, na makahota gũtaũkwo nĩ meciria ma andũ, mageka ũrĩa Ngai amathĩte nĩgetha matungatĩre andũ ake. No ũtumumu ũkaga nĩ tondũ wa mwĩtĩo na nĩ tondũ wa mahaki. Mahaki namo nĩ tũthomete ona inyuĩ haha thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, na tũkaigua matũmaga mũndũ ore maitho. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtongoria mũtumumu oraga maitho nĩ tondũ wa mahaki. Namo mahaki marehage mwĩtĩo, makarehe mwĩyũngũrũrio, makarehe mwĩthũnũro, Ngai witũ akagĩrwo handũ. Na nĩgetha andũ magerie gũkaba waganu wao, mũndũ agerie gũkaba waganu wake, akaingĩria roho wa dictatorship. Akadictate ũndũ ũrĩa arenda. Ngwĩciria nĩ tũratwara no wega tabarĩra-inĩ ya ngurunga-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, atĩ atongoria mangĩgĩa mwĩtĩo mahũthagĩra ũtongoria wao ũru na makariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai amehokeire. Ta rora, mũtongoria wothe angĩgĩa na mwĩtĩo mahũthagĩra itĩ ciao ũru. Ta rĩu gwitũ nĩ kwarĩ mũndũ woĩkaine warĩ mũnene mũno rĩrĩa Telecom Kenya yetagwo Kenya Post and Telecommunication Union. Nĩ kuoĩkaine mũndũ ũcio angĩkwandĩkithia wĩra no nginya ũmũtinĩrie mũgũnda nuthu. Na ndathikirwo mĩgũnda-inĩ ĩyo yothe. Bwana asifiwe sana. Githĩ macio to mahaki? Mahaki maya oyaga rĩ, arakuire orĩte maitho. Tondũ maitho ma na thĩiniĩ maga hinya, Ona maitho ma mwĩrĩ matingĩona. Ũira wa ma araikarire mĩaka ya thĩna ya ũtumumu. Atĩ ona kĩoro no atwarirwo. Na ta reke ngwĩre, nĩ harĩ ũtumumu wa Ngai ndũstrainaga. No ũtumumu wa kũherithio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ũgereirie andũ ake. Ndũmenyaga nginya ona gwĩtongoria nginya ona ũgĩthiĩ bedroom ona kũndũ ũtũrĩte mĩaka mĩingĩ. No ũtumumu wa Ngai, maitho ma na thĩiniĩ nĩ ũkoragwo ũgĩkwĩra na haha he kĩndũ, haha he kĩndũ. Na ngwĩciria nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Na Eunice reke ngũhũthĩre tondũ nĩ ndakuona Eunice Mĩgui. Tondũ we ũmbĩre wa mwanya wa Ngai. Ũmbĩre wa mwanya wa Ngai wa kũrutanwo naguo ta ũyũ wa Eunice, tondũ nĩ wa kũrutanwo naguo nĩ Ngai, ndaiguage bitterness ona ndamakaga. No mũmbĩre wa mwanya wa wonje wa kũherithio nĩ Ngai ũiguaga ũrakarĩtio nĩ andũ othe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei ndĩmwĩre, atongoria mangĩgĩa na mwĩtĩo mahũthagĩra ũtongoria wao ũru. Atongoria mangĩtongorio nĩ mahaki mahũthagĩra ũtongoria ũyũ ũru. Na ũkoraga mathĩnjĩtwo maitho mũndũ matatũ matatũ na matirahona. Tondũ maitho ma na thĩiniĩ nĩ manyuĩte maitho maya ma na igũrũ. Ngai witũ arotũteithia nĩgetha tũtaũkwo atĩ atongoria mangĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ na mahũra marĩa mahũragwo. Nĩ kũrĩ ũngĩ ndaiguire warĩaga mbeca cia ikundi cia atumia na akamahũrithania mũno na agathũkia biacara cia andũ na kũngĩ agathondeka. Mahinda-inĩ make ma kũigananĩria matukũ-rĩ, arĩaga mũtu kiro 2 na nyama kiro 2 mũthenya. Indo icio nĩcio cianinire indo ciake. Ũrĩrai marakara ma Ngai, atongoria, ithuĩ atongoria a kanitha, atongoria a gĩthirikari na arĩa me nja ya thirikari, tweherie mwĩtĩo. Ta reke tũrore ruo rũrĩa rũtũmaga andũ moigĩrĩrie mũno. Na thĩna ũrĩa ũtũmaga mwĩtĩo ũyũ ũnenehe mũno. Mwĩtĩo ũyũ ũnenehaga mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũngĩtĩkĩra kũhumbwo ihaki na kanua. Mũtikahumbwo kanua na ihaki. Rĩu Kenya ona gũtirahumbanwo ihaki na kanua, nĩ ihaki na ikondoro, nĩ ihaki na marine, nĩ ihaki na tũboat, nĩ ihaki na mbeca nyingĩ, nĩ ihaki na shopping. No gũtirario tondũ wa spirit of dictatorship ĩrĩa ĩho. No gũtirario nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ meyũmĩtie ũthiũ. Mũheani wa ihaki-rĩ na mũheo wa ihaki-rĩ, maandĩko moigaga othe nĩ maitho moraga. Gũtirĩ mwega. Mũheani akeyũmia, muoi ihaki akeyũmia nĩ tondũ wa mwĩtĩo. Akauga nĩ ngũrĩa kaikũnjĩka atĩa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ĩ nda citũ cibatiĩ kwamũkĩra kĩ? Ũteti wa by election ũtanoka rĩ, itanda itirakomagĩrwo? Shopping iti kamũrara amũhũtie? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na inyuĩ rĩ, aheani rĩ, kamũtareĩtĩkia, mũreyũmia nĩkĩ? Kamũrĩ waganu-inĩ? Mũtiĩtĩkie na ũtongoria wanyu? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bũrũri ti gũthondekwo ũrathondekwo, nĩ kũninwo ũraninwo nĩ tondũ wa mwĩtĩo. Tondũ mwĩtĩo nĩ ũrĩ ũthũ na ũtongoria. Na ũgĩ ũyũ ũrona ũkĩhũthĩrwo wa kuga nĩ ngũneana kĩna nĩgetha ngekĩrwo ũndũ mũna, nĩ ũgĩ wa ũmũndũ, ti ũgĩ wa ũngai kana ũtaũku. Na gũtirĩ kĩrĩra ona kĩmwe mũikarĩte thĩ mũgacirĩra kĩrĩa mũgwĩka mũndũ nĩgetha mũnengere kĩrĩa mũrenda kĩngĩhotera ũndũ harĩ Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ rĩ, nĩ nyendete andũ aya akwa a Theophilus Church, ona arata akwa nĩ ndĩmendete mũno, na ndiĩrigithagia mũndũ, na ndirĩ mũndũ ngerigithia. No nĩ njĩraga Ngai ndakanareke ndongorio nĩ mwĩtĩo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, wĩra-inĩ ũyũ, wabici-inĩ ĩno. Ona ingĩkorwo ndigũkũhe kĩndũ, nĩ ngũkũhoera ngwĩre Ngai arokũririkana. No ũke ũkĩenda kamũtu, ngorwo ndirĩ nako ndagĩka-inĩ ĩyo, njĩre Ngai tondũ nĩwe ũheanaga, he mwarĩ wa ithe witũ ũyũ kamũtu, he mũrũ wa ithe witũ ũyũ kamũtu, hingũra njĩra ya mũtu. Na nĩ aingĩ mũno twaneka ũguo, na ũgakoraga mũndũ ekũgĩrĩte irio kanitha arakora nĩ cirathirire. Hĩ, ona gũkinyithia magũrũ kũu rĩ, niĩ ndiakinyire mũciĩ itonete ũndũ mũna na mũna. Mũndũ mwaganu nĩ kwĩyũmia yũmagia ariũ na arĩ ithe witũ, no mũndũ mũrũngĩrĩru nĩ mĩthiĩre yake ataragĩria wega, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai, na nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tigai kũmia bũrũri, tigai kũrehera bũrũri ũtumumu na njĩra ya mwĩtĩo, na njĩra ya mahaki. Na inyuĩ tigai kwamũkĩra mahaki, tigai kũhumbwo kanua na ihaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kwĩyũmia, tondũ weyũmia ũreyũmia nĩ tondũ wa waganu. Nĩ ũremenya we ndũrĩ mũndũ mwega, ona ndũngĩthurwo, ona ndũngĩheo gĩtĩ ona gĩa chairman wa mũnanda, ndũngĩheo gĩtĩ ona gĩa cibũ itũra-inĩ kana sub chief. No icio ndikĩũĩ iheanagwo atĩa, no nĩ njũĩ Eunice tondũ e thirikari-inĩ, no anje Eunice Mĩgũ no andarĩrie, nĩ civil servant, no anje andarĩrie njĩra gũthiaga ona nona nona nona. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Biblia yugĩte atongoria mangĩgĩa mwĩtĩo mahũthagĩra ũtongoria wao ũru na makariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai amehokeire. Mwariganĩrwo mwĩhokeirwo ciana itarĩ iraciarwo, muona rũciaro nginya rũtarĩ rũraciarwo nĩ ũndũ wa mahaki. Muonoha ciana iciarĩtwo ciĩna thikũ 2 na thikũ 4 nĩ tondũ wa mahaki, nĩ tondũ wa gwĩkĩrĩra nda cianyu tarĩ Ngai. Muonoha bũrũri mwainamania kĩhoto, mwatharũrũkania kĩhoto nĩ ũndũ wa mawaganu manyu, na mweyũmia ũthiũ na mũiga ũrĩa tũkuga nĩguo gũgũikara. Hatirĩ na thĩna. He mũndũ ũmwe ndaikaririe thĩ, amenyerete o kanitha wathiio akaingata mũhunjia, akaingata ahunjia na akamera ciugo ndũrũ. Mũthenya ũmwe nĩ aingatire mũhunjia o ta ũndũ wa kawaida. Ngĩmwĩra, mũthuri, ũndũ ũyũ ũreka rĩ, nĩ ũgakũrigica hamwe na nyũmba yaku. Wamenyerire kuorotaga ahunjia othe moka, wamenyerire kũingataga ahunjia othe moka, wamenyerire kũmaragĩria ũru. We nĩwe ũhũthagĩrwo. Kwĩ mũthenya ũkamaroraga ũguo ũremwo kumũkania. Ũmũthĩ ũyũ ndaragia. Arwarire mĩario ĩkĩũra, arũgamaga ũguo ameroragĩra ũguo. Rĩu ona angĩaria ngĩra mũhunjia ime ndangiuma, tondũ nĩ magereire thĩna-inĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩgũka Na ingĩhoya hĩndĩ ĩyo ndĩgagũkore ũtoimĩte ũgethara waganu-inĩ ũyũ wa kwĩyũmia ngoro. Mawaganu maya mothe mũrĩhĩre, na mũkũmarĩhĩra na nyũmba cianyu. Ithuĩ tũtigũkorwo ho ta bũrũri. Bũrũri ũyũ wĩ guoko-inĩ kwa Jehova. Ngai ũkĩrĩhia andũ aya ũmarĩhie o waganu. Sodom na Gomora gwĩ gwiki nĩkuo kwaninirwo. Ti thĩ yaninirwo nĩ Sodom na Gomora. Ũguo nina mĩciĩ yao. Maga gũkũgarũrũkĩra Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Tigai kwĩyũmia ũthiũ na mawaganu. Tigai kwĩyũmia na to mũtiendaga kwĩrwo mũtihutĩkaga mũhana igi. Nĩ thĩna wanyu. Kũigua nĩ mũkũigua mũkĩenda na mũtekwenda. O ũguo mũra dictate igũrũ rĩa mũtũrĩre, ona nĩ ngũ dictate kiugo kĩa Ngai. Njuge angĩkorwo dictatorship ya bũrũri nĩ ĩraiguĩka, ona ya kiugo kĩa Ngai nĩ ĩkũiguĩka. Mawaganu manyu no mũkũrĩhio nĩ Ngai. Na mũkũrĩhio nginya na rũciaro rwanyu. Ciana ici mũrahaĩra indo itikae enjoy. Mũndũ eyombothagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ ũgĩ mwĩnaguo. Gũtirĩ ũkuũku mwĩnaguo. Gũtirĩ kĩrĩra mwĩnakĩo na kĩrĩkũ. Kĩngĩhotera ũndũ harĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ ta rĩu ona gũtingĩoneka mũndũ wa kũmũhe advice, tondũ nginya ona ahunjia me busy, tondũ nĩ ihinda rĩa kuoya kuoya is our policy. Ah, kwanja mwaka ũyũ ũngĩ tũkũmwĩta mũno. No Ngai andute ho ndikanamwĩte. Kaba ndũrĩre njikarĩire gĩtĩ kĩa plastic nginya gwakwa nyũmba. No ndigatukanie wĩra ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwĩtĩo nĩ ũndũ ũmwe ũrĩ ũthũ na ũtongoria. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ũnyite maũndũ macio mũno. Na wakorwo wĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nake ũngĩtara ũmũtare. Wakorwo hena mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria agũthikĩrĩrie. Na ũmenye indo iria mũretea nacio nĩ cia bũrũri ti cianyu. Ikũmũnoria mwena ũmwe wa mwĩrĩ. Nĩ Gĩkũyũ kĩoigire ta irio cia mwana wene inoragia mũndũ na gũkũ njikarĩrwo ĩmwe. Gĩkũyũ nakĩo kĩarĩ na ũhoro. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ĩyo nĩ point number 1. Mwĩtĩo nĩ ũndũ ũmwe ũrĩ ũthũ na ũtongoria. Na nĩ wega twandĩkĩrwo point icio hau ũcinyite na ũcige wega. Point number 2, ũtongoria, atongoria mangĩaga mwĩtĩo, mangĩgĩa mwĩtĩo mahũthagĩra ũtongoria wao ũru. Na makariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai witũ amehokeire. Nĩ mũriganĩirwo nĩ maũndũ marĩa mwĩhokeirwo nĩ Ngai. Mũriganĩirwo nĩ maũndũ marĩa mwĩhokeirwo nĩ Ngai. Mũkanyarira mũkanyarira nginya kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kũu gũtirĩ thĩna ciana kumbũrithio, kũmbũrithio. Gũtirĩ thĩna thuri kũmbũrithio, tondũ nĩ mũriganĩirwo. Nginya kũrĩa mwĩgitio witũ ũngĩrĩ kwĩgitha, ha kwĩhitha. Ona kuo mawaganu na kwĩyũmia ũthiũ kwanyu no mũraingĩra na ndotono. Niĩ ndotono ndacithomete hĩndĩ ya Jesu Kristo. Na mũini wa rwĩmbo akiuga nĩ manyitĩte ndotono. Ndotono nĩ mĩtĩ, nĩ mĩũthĩ ĩno ĩkuagwo nĩ magoons. Na makanyita matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage Jesu. Nĩonire mathĩna honokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire, ũgĩtũma itwo thakame. Na makanga macio nomo mahũthĩkire gũthiĩ kũgĩra Jesu Kristo. Makanga makĩmũnyita. Eh. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ mwaganu nĩ kwĩyũmia eyũmagia ũthiũ, no mũndũ mũrũngĩrĩru nĩ mĩthiĩre yake ataragĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twandĩkĩrwo hau nĩ producer witũ mũgwanja, mwĩtĩo ũrĩ ũthũ na ũtongoria. Atongoria mangĩgĩa mwĩtĩo mahũthagĩra ũtongoria wao ũru. Ĩyo ĩngĩ ngwenda twandĩke nĩ rĩrĩ, haleluya. Ya gatatũ, ũtongoria wa mahaki ũrehage ũtumumu. Ũtongoria wa mahaki ũrehage ũtumumu kũrĩ bũrũri na kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũraheana mahaki na ũrĩa ũramũkĩra. Ũtongoria wa mahaki ũrehage ũtumumu kũrĩ mũingĩ kana kũrĩ mũndũ o wothe. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu andũ magĩthiĩ ithurano-inĩ moragia mũndũ woka na kĩ nĩgetha tũgĩgũthure, tondũ nĩ tũrakũnengera ũthiĩ ũkarangĩre indo citũ rĩ, woka kũria wĩra ũkarangĩre indo citũ rĩ, Bwana asifiwe sana, we wĩna kĩ? Nĩ ũtongoria wa mahaki ũrehage ũtumumu kũrĩ mũingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũtongoria wa mahaki nĩ ũkoragwo ũtongoretio nĩ mwĩtĩo, nĩ ũkoragwo ũtongoretio nĩ ũiru, nĩ ũkoragwo ũtongoretio nĩ maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ũtũmaga roho wa dictatorship wambatĩre, ũtongoria wa mahaki, tondũ mũndũ aroiga ndathiĩ ndamahe mbeca rĩ, ai gĩtĩ makanengera kĩroko. Ngai arotũteithia. Ya atongoria aitũ no mahote kwĩnyihia ariũ na arĩ ithe witũ. Mũtongoria o wothe harĩa arĩ rĩ, no ahote kwĩnyihia. Point ĩyo ĩngĩ ndĩrenda twarĩrĩrie rĩ, kwĩnyihia gũtũmaga atongoria mahote kũhe andũ motungata marĩa mabatiĩ. Ũhoro wa kwĩnyihia, mũndũ ũtarĩ na mwĩtĩo nĩ ahotaga kũ-deliver. Kwĩnyihia gũtũmaga atongoria maheane service iria ciagĩrĩire, motungata marĩa magĩrĩire. Ngai arotũteithia kwĩnyihia na makahũthĩra ũtongoria wao harĩ kũguna andũ. Ũtongoria ũrĩa mwĩnaguo rĩ, ũraguna bũrũri nakĩ? Ũraguna andũ a Kenya nakĩ? Kana no mbu? Wathiĩ itherero no mbu? Wathiĩ rũgongo no mbu? Ũtongoria wanyu nĩ ũraguna mũingĩ wa bũrũri? Gĩtĩ kĩu ũhetwo ona gĩ gĩa chairman wa mũnanda rĩ, nĩ kĩgunaga ng'ombe cia itũra. Gĩtĩ kĩu ũhetwo na gĩ gĩa sub chief kana gĩa cibũ nĩ gĩteithagia andũ a itũra. Kana nĩwe wamũkagĩra mahaki ma njohi cia ibango anake mathire. Ndĩrathekire mũno mũndũ ũngĩ akĩnjĩra macibũ rĩu nĩ arĩa marathurwo airĩtu na atumia onao mombĩtwo mũno. Akĩnjĩra ona mũtumia wake nĩ mũmbe. Rĩu nĩo marombana. Rĩu macira ma kũmbana rĩrĩa mwatwaraga gwa cibũ, onao maramba kũmbana makarĩkia. Hĩ, tũgũthiĩ nakũ? Mũndũ ũranjĩrire na aranjĩra ena ũira wa gwake mũciĩ, mũthuri agĩkaya. Na rĩu ũmenye mũndũ ũyũ nĩ anenehe na kĩraũni, ota gũikia ngundi cia ndorore na hamwe. Ũguo nĩwe ũramenya tũmwana tũrĩa twega, tũthuri tũrĩa twĩ kĩo tũrakama iria rĩingĩ itũũra-inĩ. Ngai arotũteithia. Kĩrauni kĩ mũtwe nĩ kĩhũthĩrwo wega, to rĩrĩa kĩriuma mũtwe nĩ ibati na gĩtigagũteithia, ũkamaka mũno. Wĩcirĩtie ngari nĩ ikũrũgamio nĩ tondũ waku ũgakoragwo na ũrĩa we mzee simama. Hapana, nilikuanga mũtongoria mahali fulani. Ai, ati nini? Nyakati zenyu zimeisha. Ũngiuma wabici nĩguo ũngĩmenya nĩ wabici ĩ power tiwe. Ta rĩu ingĩthenga gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩakwa kĩa Honorable Archbishop Dr. John Githiri Nding'uri, makofi, nĩguo ingĩmenya, Bwana asifiwe sana, atĩ wabici ĩyo nĩ ĩrarĩ na hinya wayo. Niĩ ndingĩtica ona kuga nĩ ndĩrenda kũricaini, ndingĩgeria. We madaraka mambaga kũharũrũkio hanini tondũ nĩ wambĩrĩria kwĩrathĩra, ũrathi ũkoragwo ũkuhĩrĩirie. Ithuĩ nĩ gũthonga tũrathonga twambatĩte. Ndũkerathĩre kũgũa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũngĩnyihia rĩ, wĩra-inĩ ũyũ rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Tũngĩhe andũ motungata marĩa magĩrĩire rĩ, andũ aya matige kũrĩra maithori morogi rĩ, marĩre maithori ma kĩrathimo rĩ, kũngĩthiĩ atĩa inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mwamũrĩtwo? Bũrũri mwaũrĩrithia biũ maithori ma ruo, mũreciria maithori macio megũcokerera Ngai ũguo? Kaĩ mũtangĩtũma tũite maithori ma gĩkeno ĩ, nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mũrutĩte, nĩ tondũ wa kwĩnyihia kwanyu, nĩ tondũ wa kwĩmenya kwanyu na gwĩtaũkwo kwanyu. Bwana asifiwe sana. Kwĩnyihia gũtũmaga atongoria mahote kũhe andũ motungata marĩa mabatiĩ. Kwĩnyihia atĩ gũtũmaga atongoria maheane motungata marĩa magĩrĩire kũrĩ mũingĩ, tondũ nĩ arenyihia mũndũ ũcio, nĩ arenyihia, akenyihĩria nginya atumia a ndigwa, akenyihĩria nginya athuri a ndigwa, akenyihĩria ngĩa cia mwathani, tondũ Ngai nĩ arĩ athĩni ake na nĩ arĩ ngĩa ciake. Mũndũ ũyũ agaciĩnyihagĩria. Mũkwendaga atĩa baba witũ? Ĩ ithuĩ tũkwendaga ũũ tũthondekere gacĩra gaka ĩ, na uge thara ũyũ ũtemwo barabara ĩ, ũtige gũkĩhinga bara. Ta gwitũ Gathanjĩ nĩ kũrĩ mĩtugo ĩyo. Ithuĩ tũhandaga nginya thara bara-inĩ, ũgakora kabara gakunderete ũguo, thara mwena ũyũ na thara na rĩngĩ wathaka ũgakora ũgwĩte bara, na waũranga mwene akaria ũru, kana ũkarogwo maitho. Rĩu ũthiaga ũhingĩte maitho wakinya he thara. Ameni andũ a Ngai. Nĩ ũkoraga kũrĩ andũ marĩmĩte nginya bara, na ahandĩte nginya mbembe akaheka atĩa, atĩ bara na ĩgĩtua bara gũthondekwo, ekuga serikali saidia juu hapa nimelima miaka 20, na nĩoĩ wega nĩ bara ararĩma. Ũguo na ithuĩ rĩ, tũtiendete bũrũri witũ na nĩ ithuĩ tũrathũkia environment. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ĩ tũgĩkaya atongoria rĩ, ithuĩ atongorio rĩ, tũreka atĩa? Nĩ wĩra ũrĩkũ tũraruta? Nĩkĩ tũrahe bũrũri? Nĩ atĩa tũragitĩra bũrũri? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo metereire mbeca cia gwetera moke mahakwo, Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo metereire mbeca cia gũthiĩ kũhakana. Ngai arotũteithia. Ariũ na arĩ ithe witũ, twĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Gĩai na tha na bũrũri, na mũgĩe na tha na ciana iria itarĩ iraciarwo, tondũ nĩ igũciarwo. Na mũgĩe na tha na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa maciarĩtwo. Hĩ, tha nĩ njagu. Ngai witũ arotũteithia. Kwĩnyihia gũtũmaga atongoria mahote kũhe andũ morutan, eh, motungata marĩa mabatiĩ na makahũthĩra ũtongoria wao harĩ kũguna andũ. Hũthĩra ũtungata waku wega ũgune andũ a Ngai. Ũgune andũ a Ngai. Nĩgetha rĩrĩ ũrathimĩrwo rũciaro na rũciaro na rũciaro. Andũ arĩa manahanda mbeũ njega rĩ, matũraga mainagwo ona ũmũthĩ. Matũraga magwetagwo wega ona ũmũthĩ. Ta rĩu mawatho marĩa mokire ma mũndũ ũgwĩtwo John Njoroge wa Mĩcũkĩ megiĩ matatũ no marũmagĩrĩrwo. Speed governor no ciĩkagĩrwo na maũndũ ta macio. Na ũgakoraga ũndũ ũcio andũ nĩ mawĩkĩrĩra mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, andũ matũraga maririkanaga. Nĩwe woigire ngari thĩ speed ya 80 ona gũtuĩka akĩratha speed ya 80 onake ndakĩririe mĩaka 80. Akinyirie o 80 onake, githĩ ndwĩraga andũ marũgame makinya 80 nake akĩrũgama. Ũhoro wake ũgĩkinya hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kwĩnyihia gũtũmaga atongoria maheane motungata marĩa magĩrĩire kũrĩ mũingĩ. Ta rĩu Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, atũheire ũtongoria mwega mũno, mabarabara maingĩ marĩa mekuo rĩ, nĩwe watigire aka. Na no anegenagĩrwo akĩragwo infrastructure tũtingĩrĩa, barabara tũtingĩrĩa, nĩ tũgũcimomora, na gũkĩambia gũthario reri. No no agĩakire bara. Ũmũthĩ tuga hĩ hĩ hĩ, ndakwĩra ici barabara ma, tiga ciakĩtwo nĩ ng'ania. Ĩwe ũkainagwo kĩ ũtongoria-inĩ waku? Gũtunyana mĩgũnda, gũtunyana atumia wĩna aingĩ, gũthũkia mĩciĩ yene. Ũtongoria-inĩ ũcio rĩ, kũrĩ ũrĩa ũracukĩrwo. Tondũ kwĩnyihia nĩ kwagĩte thĩinĩ waku. He hĩndĩ ĩmwe ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũirĩtu ũmwe akĩnjĩra tũhoe nĩ athiĩ kũria wĩra handũ. Na akĩnjĩra nĩerwo wĩra ũcio nĩ ũkuoneka. Ĩ agĩgĩthiĩ agĩkora nĩ etereirwo nĩ manager. Interview ĩyo ya mbere yarĩ ya wendo. Akĩmwĩra niĩ ndigũkĩte Valentine, ngũkĩte kũria wĩra. Mũirĩtu wakĩga rĩ, gũkũ ndũkuona wĩra. Erire mũthuri ũcio atĩ reke ngĩge na ndũre ndĩ mũkĩgu, no ndikwendia ũirĩtu wakwa wĩra. Ndikwendia ũirĩtu wakwa wĩra, na ndawendirie. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ta macio manakĩoneka ona kũu mawabici-inĩ manyu nĩ monekaga. Ndũngĩgiria andũ makĩhikanĩrie kambuni-inĩ, ndũngĩgiria andũ magĩe na relationship, no ndũkendie maratathi maku marĩa ũgũthiaga wĩra namo, kũria wĩra namo gĩtanda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩrona tũkĩrwo nĩ Mary Wainaina atĩ ĩganagwo yarĩ iria yakua. Ĩ no na hĩndĩ ĩyo ũngĩririkana ũrĩa Mũrũ wa ithe witũ ũcio agiĩtwo rĩ, nĩ ũkuona bũrũri ũtũrĩte ũguo. Nĩ ũkuona ta rĩu ta hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, nĩ ithuĩ twamũgiire mũno. Ĩĩ nĩ ithuĩ twamũgiaga mũno ta Agĩkũyũ. Rĩu tũkaiganĩra rĩ? Ndiũĩ. No nĩ ngwenda twĩke ũndũ ũmwe wa Kenya, tũthurage andũ matarĩ na nda cia kũrĩa. Tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtararĩa. Wa Kenya mwathani arogocwo. O waingĩrio haha nĩ ũrarĩa anga nĩ ũreka anga nĩ ũreka. Tũhoe Ngai ona atũhe ũgĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Harĩ maũndũ marĩa ndĩrenda tũhutie megiĩ mwĩtĩo. Andĩka atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku, mũtongoria nĩ mũndũ ũrĩ ũgwati-inĩ wa mwĩtĩo. Na ũgwati wa mwĩtĩo ũkaga nĩkĩ? Ũgwati wa mwĩtĩo ũkaga nĩkĩ harĩ mũtongoria? Tondũ wa mbere nĩ aregaga kũrũngwo. Ugai ameni. Itonga itiathĩkaga, makoragwo mahakĩtwo. Na ndakwĩrire wenda kũmenya mbeca cia mahaki, ũkarora tũta tũrĩa twĩ thĩiniĩ tũtonyaga ũru, tũrĩa twĩ mbere nĩ gũcagi tũcagagi. Nĩ aregaga kũrũngwo. Ũndũ wa kerĩ, akarega gũtarwo. Tondũ itonga ititarĩkaga. Cia ũtonga wa mahaki matitarĩkaga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ akoragwo akĩyambararia mũno. Nĩ akoragwo akĩyambararia mũno. Na nĩ tũthiĩte wega. Ũndũ ũcio ũngĩ, akahũthĩra ũtongoria kwĩguna we mwene. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtũmaga maigue mwĩtĩo wambatĩra mũno, na maigue waneneha mũno, na maigue nĩ untouchable. Ona makũragia kana nĩ ũĩ niĩ ndĩ ũ wathani-inĩ ũyũ, kuona atĩ arĩ igũrũ rĩa watho. Na gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩa watho. Ona watho wa Ngai gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩaguo. Kĩrĩa ona Jesu witũ ekire nĩ gũka okire akĩohithania maathani na rĩathani rĩa wendo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya, ũgwati-inĩ ũrĩa mũtongoria akoragwo thĩinĩ waguo, nĩ aregaga kũrũngwo. Nĩ twanyitanĩra? Akarega gũtarwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agakorwo akĩyambararia. Nĩ eyambararagia mũno. Na mũtongoria ũyũ akona arĩ igũrũ rĩa watho. Ndiũĩ kana nĩ ũreigua kũringana na position inĩ ĩrĩa ũrĩ ya supervisor, na kana nĩ ũraigua ũhoro ũyũ. No ũkorwo wĩ position inĩ ya foreman. Kwĩ foreman ũmwe ũrĩa wakire, arĩa makire Huduma Center yetagwo GPO tene. Andũ ithuĩ tũrĩ a Nairobi tene. GPO ĩgĩakwo rĩ, nĩyo yetagwo GPO, General Post Office. Kũu tikuo twakĩrutaga wĩra. Na nĩkuo twakĩandĩkĩtwo. No ĩgĩakwo ĩkĩambĩrĩria basement rĩ, ndarĩ kuo. Ndĩ mũndũ wa moko na twaheagwo ciringi 50 mũthenya. Ndaingĩrĩtio kuo nĩ my cousin, arutirie kũndora tene. Foreman ũrĩa warĩ kuo ndanyendete. Ũguo ndanjoyaga no no ndĩrĩhwo. Ũnjoe ũikare tondũ nĩkĩ? Mũndũ ũrĩa ũrarora mwako rĩ, nĩ my first cousin. Ũguo nĩ thĩna waku foreman. Harĩa ndaikĩtio, ndaikĩtio handũ ha kũhingũrĩra mũndũ aheaga mũndũ wa wĩra handũ hahũthũ. Tumĩte kũraihu. Kũhingũrĩra tu maĩ, maihũra itangi ngahinga. Andũ a gũkoroga magagĩũka matahĩtie, matahĩtie, matahĩtie. Bundi ũcio ndanyendete, endaga mũndũ wake akorwo e hau. Rĩmwe akĩnjĩra ĩhĩ ehera haha, ngĩmwĩra ĩhĩ, niĩ nani nĩ njũĩ kwĩyũrĩria. Njĩrirwo nĩ mũnene niĩ njikare haha maĩ-inĩ. Ndarĩ hĩndĩ arĩ anjoya. Tondũ wĩra wa mĩako tondũ nĩ ciĩbarũa rĩ, kuoyanagwo rũcinĩ. Na no ũthiĩ ũbutwo thaa 7. Ũngĩkorwo nĩ ũraiga mahiga mainamanĩte. Ũguo GPU nginya hau ikinyĩte, tondũ ndatigire wĩra kũu ĩ kĩndũ 10th floor kana 9th floor hau ũguo. Ndĩmĩũĩ yothe nginya na kũu basement kũu guothe. Tondũ ndakĩrĩ bundi wa moko, nĩ waigua? Bundi ũcio nĩwe wanjakĩire kanitha wa Njarara-inĩ. Na nĩ andutĩire wĩra mũingĩ mũno wa mĩako. Tondũ ũndũ nĩ ũthiaga ũgacenjia. Mũndũ ũrĩa anyararaga wa maĩ, ona nĩ akiraga akanjĩra, Ngai ndakũrathime ũkĩone tũbeca twa mĩako ũhe mwako. Tondũ he kĩndũ atahandire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ kũhandwo. Andũ aya mũranyarara na mũracũgia, matigathwo nĩ ciana cianyu ũguo mũreciria. Inyuĩ ona no mwage gũtuo nĩ ciana, nĩ ciana mũngĩaga kũrora nĩ tondũ wa mwĩtĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakũhe ũira wa bundi warĩ foreman andĩkĩtwo nĩ kambuni ĩtagwo Lord Masika ĩ harĩa ũguo Limuru Road. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Tumĩte kũraihu. Ona ndiũĩ andũ manegenaga rĩngĩ nĩ mũndũ ona tũmaĩ ta tũtũ twa kũnyua nĩkĩ, na ndũĩ harĩa mũndũ oimĩte, ndũĩ kũrĩa mũndũ agerete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twarutangĩte wĩra wa mĩako, nĩ ndaheagwo wĩra wa mĩako mũno nĩ my cousin, na no twarutĩte kũrĩa Amref Kenya, nĩ ndoĩ gwĩkĩra, nĩ ndarutĩtwo gwĩkĩra roko, ndarĩ bundi wa roko. Na bundi a roko nĩ marĩhagia goro, tondũ gũka gwĩkĩra roko mũrango-inĩ rĩ, area ĩrĩa ũrĩ rĩ, ũhandĩte kĩ? Ũmũthĩ ũyũ nĩ ndoraga ona my cousin ũcio na andũ arĩa marutaga wĩra nao, tondũ ndarĩ eka mũndũ matharaũ, ndarĩ athinĩkania mũndũ, aikaraga o wega akarĩa na akanyua na magego make mothe. Nginya ona angĩkwĩra tũmĩaka twake ndũngĩtĩkia. Ciana ciake nĩ njega, mũciĩ wake nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũrahanda ũmũthĩ rĩ, ũhoro-inĩ wa kwĩnyihia rĩ, nĩ ũkagetha rũciũ. Nĩ ũkagetha rũciũ. Ndĩrarĩirie mũndũ ũmwe ũrĩ bũrũri wa Canada. Ngĩmwandĩkĩra message. Ĩmwe ĩyo ndĩrandĩkagĩra andũ. Akĩnjũria rĩu ũkwendaga atĩa? Ĩma ndirĩ ũndũ ngwendaga. Ndũrĩ kĩndũ ũkũhoyaga, ngĩmaka ndĩ mũhoi niĩ. Mimi si omba omba. Niĩ ndungataga Ngai ũheanaga. Tondũ andũ nĩ makoragwo na mentality thũku. Oh. Ngũkiuga harĩ kĩndũ ũgũkĩendaga. Ngĩmwĩra kawaragĩrio nĩ andũ arĩa marenda indo. Hĩ, acio nĩ magĩkũgiaga. Harĩa ũrĩ rĩ, ta handa mbeũ njega nginya ona mĩario. Harĩa ũrĩ. Wĩnyihie. Tondũ rũciũ nĩ ũkagetha kwĩnyihia kũu. Tara andũ wega. Harĩa mũndũ eka wega mwĩre nĩ eka wega. Harĩa mũndũ eka ũru mwĩre nĩ weka ũru na ndũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kwĩnyihia ndũrĩ thĩinĩ witũ, mwĩtĩo nĩguo wĩho. Na rĩrĩ, tiga kwĩyambararia. Do not boast because of your position. Tiga kwĩyambararia nĩ tondũ wa position, tiga mwĩtĩo nĩ tondũ wa position-inĩ ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ta reke ngũtare wĩ hau ũrĩ, na Ngai andeithie mataro maya makwa rĩ maiguo ta kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. To ngwĩrire nĩ harĩ ũmwe ũkomentire ndakena, ndaigua ngoro yakwa oo korwo Jesu nĩ kũgĩra ekũgĩraga kanitha, mũtumia ũcio nĩ angĩthire na Jesu Kristo tondũ nĩ aiguire ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ta reke ngũtare waigua ũtarĩke. Ũtongoria ũrĩa wa ma ndũroragwo na hinya. Hinya ũrĩa mũrahũthĩra nĩ mũkĩru nginya wa resources cia bũrũri. Ũtongoria ũrĩa wa ma ndũroragwo na hinya waguo. Ũtonga kana kĩrathi no ngoro ya kwĩnyihia oro hamwe na gũtongoria na kĩhooto nĩyo ĩheanaga ũtongoria ũrĩa ũrĩ wa ma. Ta thikĩrĩria ũigue rĩngĩ ngũcokerere kahora na niĩ ndige kũhana ta ndĩrarũgarũga. Ũtongoria ũrĩa wa ma ndũroragwo na hinya wa icoka cia mwĩrĩ, ndũroragwo six pack, ndũroragwo ariũ na arĩ ithe witũ, ndũroragwo na ũtonga. Ũtongoria ũrĩa wa ma ndũroragwo na ũtonga kana hinya. Nĩ ũroragwo na njĩra ya kwĩnyihia. Ĩ nĩ ũĩ nĩ wona ũtonga ũcio waku wĩnaguo ũmũthĩ nginya hau ũkinyĩte, tondũ ũcio nĩguo ũtonga waku. Ti ũgĩ waku, ti hinya waku, ti ũmenyo waku, nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Na nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gwaku, Ngai akona kĩhoto gĩa gũkũhe kanyamũ. Ngai akona handũ ha gũkũhurũkia, wendagĩrie tũindo twaku ho, kana wendagĩrie indo ciaku ho, gũkĩra gũtinda ũkĩũrũria. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndorũragia magoti Gĩthũngũri na taurũ, na he mũthuri ũmwe warutaga wĩra kwa immigration na nĩ ahurũkire, na arĩ ndarĩ o pastor wake we kũrĩa itũra rĩa Ngoci, etagwo Kanũrĩ, na ahurũke ũhoro. Andũ a Ngoci arĩa ndĩ nao haha nĩ mekũmũmenya Gĩthũngũri. Mũthuri ũcio ndangũragĩra magoti tondũ ena bata namo. Wa mbere angũragĩra igoti apromote pastor wao, na kuona nĩ nogire mũno nĩ igoti rĩu nguĩte ũguo ngĩthiũrũrũka. Ona he rĩngĩ agũrire, ngĩmwĩra ndirĩ ndĩrendia ĩ, na nĩ pastor wake ũramwĩra. Ndarĩ pastor kwao. Naomi ndiũĩ kana wĩ haha, Naomi ndũngĩrigwo nĩwe. Naomi ya USA, Kanũrĩ nĩ wa kwao Ngoci. Ndirĩ ndĩrendia ĩ, ona ndikũnyuĩte cai ĩ, nĩwona rũgano rwa mũthĩni ũrahoya ĩ, ona ndirĩ ndĩranyua nginya cai ĩ, ona nginya ranji ndirĩ ndĩrarĩa ĩ. No magoti marĩa ndarĩ namo rĩ, Kanũrĩ nĩ aramacagũrĩte ira. Na aroya rĩrĩa rĩngĩ mũigana. Haha ningĩ nĩ arona hatirĩ, tondũ ndendaga kũhe mbeca, nĩ endaga kũnyonia ũhoro wa kũruta wĩra nĩ wega. Na ndakwĩra arutaga wĩra Nyayo House kwa immigration, agũcainagĩra passport ĩhĩtũkĩte. Akĩgũra igoti, agakanga no gathiĩ ka, ndarenda kũnjũraga ngoro, ngwenda wone ũndũ ũcio. Akiuga gaka na gaka kararĩ gathaka my pastor, ona no gathiĩ karutarutwo haha ũguo, gekĩrwo gatamĩ na thĩinĩ, reke ndĩkagũre. Akanengera 150. Ndagũraga atĩ tondũ nĩ aramekĩra magoti macio. We ũngĩtũngana na mũndũ bara-rĩ, akĩendia tũmaĩ kana tũthwiti twake rĩ, wĩ-behave-aga atĩa? Tondũ wĩ position-inĩ ya kũhota kũgũra thwiti ĩyo ũpromote mũndũ ũcio na mbembe ĩyo, matunda macio marĩtwo bara-inĩ, wĩna ũhoti wa kũmagũra, kana ũthiaga ũmarangĩte. He mũndũ wamarangire mũteng'eri haha Nyahururu. Indo cia thĩni itithakagwo nacio nĩ kũnina ininaga. Kĩharaganio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ acio tũnganaga nao rĩ, makĩendia indo rĩ, nĩ kũmathinĩkanio mathinĩkanagia ĩ, kana nĩ kũmomĩrĩria. Ona ũngĩaga kũgũra, niĩ ona ingĩaga kũgũra kĩndũ, mũndũ andehere kĩndũ ngari-inĩ ndĩmwĩraga, Ngai akũrathime na wendie. Ndakũrathĩra wendie na Ngai akũ. Niĩ ndirĩ na mbeca ũmũthĩ na ndirabatara kanyamũ kau gatambaya kau, ngoro-inĩ nĩ ndĩramenya ũguo, no Ngai arathime wĩra wa moko maku. Kana ũmwe njehereria maindo macio maku haha maranunga thigino ya rũciũ, na rũciũ ti rũkinyu tondũ andũ nĩ arumani. Bwana asifiwe sana. Ũhetwo hinya na ũhoti ũcio, kana ũhetwo ũhoti ũcio na ũtonga ũcio, ũtuĩke ũteithio kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ti ũthinĩkani andũ. Ũtongoria wa ma ndũroragwo na ũtonga kana hinya, nĩ kwĩnyihia. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe wangorire haha haha Kamakis. Ahunjia nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ. Akĩnyona, nĩ aramenya, na nĩ aramenya wega mũno. Endagia spray cia ngari. Akĩnjĩra ndagũthaitha mũthuri, ngũrĩra. Na tondũ ũraigua rĩ, ndakoretwo ndagũra supermarket ta ira. Ngĩtũngana nake haha Naivas. Akĩnjĩra mũthuri, ngũrĩra ciana cione gĩa kũrĩa. Rĩu ndaigua ciana cione gĩa kũrĩa rĩ, ngĩmwĩra ũrendia atĩa? Ningĩ ndũkanahatĩke mũno ati we ũĩ kũbangĩini. Kwanja ũngĩkaigua mũndũ ũrakwĩra nĩ ũĩ kũbangĩini, ũcio nĩ mũtunyani. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũrendia atĩa? Akĩnjĩra gaka ndĩrendia ngiri, nĩ ka dashboard, gaka kangĩ ndĩrendia ngiri, nĩ gakũbangutha indĩ cia retha na tũtambaya twatuo twĩ haha. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ici nĩ ndĩragũrĩte ira. Akĩnjĩra gũra mũthuri ĩ, ũthiĩ ũkaige ĩ, nacio tondũ no igũthira ĩ. Ciana ciakwa nacio cione gĩa kũrĩa. Ngĩmwĩra nĩ sawa, ngĩmwĩra nengera tũtatũ. Ngĩgũra tũindo hau ũguo we, twa mbeca cigana ũna. Agĩkena. We. Ndacungaga maĩ njikarĩire mahiga. Akĩnjĩra nĩ weka wega nĩ kũgũra Bishop Gĩthirĩ. Ta thiĩ ũrore paybill namba-inĩ yaku rĩtwa rĩna. Niĩ ndutaga taithi gwaku na ndũnjũĩ. Ma ndamakire. Rĩu nathiaga ngamwe, tũnyamũ nĩ tũthiru. Bwana asifiwe sana. To tũkoragwo twĩkĩ, ĩkorwo nĩ ndathinĩkanirie ngoro ĩyo. Taithi ũyũ arutaga ya ciringi 5 rĩ, no arutage. Ndamwĩrire nĩguo ĩ, reke ngĩ-promote wĩra na ciana igĩthiĩ ikĩrĩe na Ngai akũrathimĩre wĩra wa moko maku. Akĩnjĩra Bishop Gĩthirĩ ũguo tũrathimaga mĩtambo-inĩ online rĩ, noguo wandathima. Niĩ ndamakire. Ona ndiamakire nĩkĩ, ta gũkorwo nĩ mũcirika wakwa. Na nĩ njũĩ no arandĩrorera ona rĩu. Mwarĩ wa ithe witũ na wĩre andũ a menu mere nĩ ũhoro wa ma wakorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngũrĩra tu mũthuri, ona ndarenda kwamba kũnjĩta bishop, anjikia kĩgeranio-inĩ direct. Mũthuri ndagũthaitha, ngũrĩra tu. Ngĩmwĩra na nĩ ma nĩ ndagũrĩte nyamũ ici ciothe ira. No tondũ wa mũkayo ũcio waku woka matũ-inĩ, no nginya ngũ promote. He ngĩrĩkia kũrĩha akĩnjĩta marĩtwa mothe nginya rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri. Ngai akũrathime. Nĩ ndetĩkia ũrĩa tũrathimaga mĩtambo-inĩ noguo. Ta thiĩ ũrore marĩtwa maya paybill-inĩ itũ ya 41981. Ndaingĩrire ngari-inĩ ngĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũma hĩtũke kĩgeranio kĩu. Ekwendaga rĩrĩ kuona reaction yakwa. Na nĩ okaga nginya ndatĩraga nginya monthly prayers. Menyerera ndũkae gũthinĩkania kĩrĩa gĩ kĩrathimo harĩ we kana kĩrĩa gĩgatuĩka ũteithio waku rũciũ. Ũndũ ũcio nĩ wandutire ũndũ mũnene. Na ũkĩmakia mũno. Ndũkanathinĩkanie mũndũ ũcio ũrona akĩendia mbembe hau tondũ we wĩna hinya wa ũtonga. Ndũkanathinĩkanie. Nĩ ndirikanaga ona ngĩthiĩ na ũhoro ũcio ndanawaria, ngĩthiĩ kĩamũro kĩa yarĩ graduation kana kĩamũro kĩa Pastor Caro. Nduga, o hau parking-inĩ ĩyo, Naivas ndiũĩ ũrĩa andũ mendaga ho nani. Mwanake agĩũka akĩnda, we toka, toka na ũhiũhe. Ngĩrigwo ĩ ũyũ akĩnjĩta atĩa ta ndĩkĩrĩ wa rika rĩake. Niĩ rĩ, ngĩnyihia. Amba ũtige kũingĩra ngari, amba ũtige kũingĩra ngari, amba ũke. Ngĩteng'era, ngĩciria no anga hihi. Akĩnjĩra nyambatie haha igũrũ ũndĩhĩre 100, nyambe thecwo cindano ya cukari. Ngĩmwambatia igũrũ. Agĩthiĩ agĩthecwo cindano. Akĩnjĩra nĩngũmenya ndũngĩrega Bishop, nĩngũmenyaga ndũngĩrega we wĩ mũndũ wa Ngai. Korwo nĩ mũndũ ũngĩ ndingĩmwĩra ũngĩrigwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Maũndũ nĩ maingĩ. Na position-inĩ ĩrĩa ũrĩ, tuĩka mũtongoria wayo. Na ũtuĩke mwerekera mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake mwanake ũcio akĩnjĩra atĩ tondũ ũrĩ mwanake mũnyinyi, hĩ, Bishop ngwenda Ngai waku ndũre ndĩnyihĩtie. Tondũ ti andũ aingĩ ũngĩta ũguo moke. Na nĩ ndathire. No nĩ ndarorire ngĩona mũndũ ũyũ ti kũgũrũka. Mũndũ ũyũ nĩ aramenya ũrĩa areka. Ona korwo no ũgũrũki rĩ, ndĩkĩrĩ na hinya wa kũingata ndaimono icio. I have power and authority. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Atĩ ũtongoria wa ũrĩa wa ma ndũroragwo na hinya waguo, ũtonga kana kĩrathi. Na ngoro ya kwĩnyihia ũro hamwe na gũtongoria nĩ kĩhoto, na kĩhoto kĩa ma nĩ kĩonekanaga wega. Kĩhoto kĩa ma nĩ kĩonekanaga wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩhoto kĩheanaga ũtongoria ũrĩa ũrĩ wa ma. Ndũkaneyambararie. Ona ũngĩona mũndũ aroka gũkwenderia tũkacibũ, tũ handkerchief, ndũkanamũthinĩkanie, tondũ ndagĩka-inĩ ĩyo nĩwe wĩna hinya wa kũhota kũgũra ngacibũ ĩyo. Rĩngĩ ona ũtoima na bata nayo rĩ, nĩ ũringagwo nĩ thoko, na kengũrĩra mũndũ ũyũ gakacibũ gaka, onokorwo ndiuma na wĩra wako. Na ti gũitanga, nĩ wĩkĩraga ngoro ya mũndũ ũcio hinya, tondũ wĩ mũtongoria ihinda rĩu. No atongoria arĩa tũrĩ kuo, ndĩtare, he, nĩ ũhoro mũritũ. Mwathani arogocwo mũno. Point ĩyo ĩngĩ ngwenda kũgweta, mũtongoria agĩrĩire gũkorwo agĩtĩkĩra kũrũngwo rĩrĩa ahĩtia, na atongorie andũ na njĩra ya thayũ. Ta rĩu rĩ, ithuĩ tũtongoragio na iboko na goons bũrũri-inĩ. Tũtongoragio na iboko, mũgũthura haha ngu, mũtigwĩka mĩcemanio ngũ, ũkahũrwo ĩ, gũtikoragwo thayũ. Kana nĩo mainĩirwo, gũtirĩ thayũ, gũkũ thĩ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko, gũkũ thĩ, gũtirĩ ũhurũko. Ona Jesu okona kenda wonire, Arutwo ake atiga makĩnyarirĩka gĩtũmi othe makuire gĩkuũ kĩa ruo. Nĩ aingĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka, nĩo matuĩkire ithukĩ na marima rũgendo-inĩ. Inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge mwathani witũ no egũcoka. Haya, reke tũingĩre thĩinĩ wa Thimo 22 raini ya kana nĩgetha tũgwete hanini ũhoro wa ngerenwa ya kwĩnyihia. The danger of pride in leadership. Tabarĩra-inĩ ya ngurunga-inĩ gũkũ gwa Theophilus Church. Ndakwĩrwo maũndũ mothe tũcoketie rũĩ mũtaro mũkaro. Mwathani arogocwo. Mandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, ngerenwa nĩ kwĩnyihia na gwĩtigĩra Jehova. Mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova rĩ, no eke mũndũ wa Ngai ũru. Ũguo ngerenwa ĩrĩa tũngĩenda atongoria aitũ magĩe nayo nĩ ya kwĩnyihia na gwĩtigĩra Ngai. Tondũ gwĩtigĩra Jehova nĩ ũtonga na gĩtĩo na muoyo. Hĩ, Ngai, igũrũ rĩrĩ tũthiaga rĩ, igũrũ rĩrĩ tũthiaga rĩ, na rĩ twĩtĩkĩtie ũhoro warĩo rĩ, nĩ rĩratũbatara. Na hatarĩ na kwĩnyihia rĩ, na gwĩtigĩra Jehova rĩ, na tũtarĩ ehokeku wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ tũkũranwo na igũrũ rĩrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya gatano, njĩra ya arĩa aremi ĩna mĩigua na mĩtego. Mũigĩirwo mĩigua mĩingĩ, mĩtego mĩingĩ, mũndũ mwĩmenyereri ngoro yake ndangĩkuhanĩrĩria nakuo. Ngai witũ arotũteithia. Mũtongoria ũigĩirwo mũigua wa mwĩtĩo, ũigĩirwo mũigua wa mũkoroko, ũigĩirwo mũigua wa kwĩyenda na kwĩguna we mwene. Menyerera nginya ona ngoro yaku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ ngerenwa nĩ kwĩnyihia na gwĩtigĩra Jehova. Ĩ rĩrĩa mũragaya mahinya rĩ, nĩ mũkoragwo mwĩtigĩrĩte Jehova? Rĩrĩa mũragaya irio cia thĩni rĩ, nĩ mũkoragwo mwĩtigĩrĩte Jehova? Rĩrĩa mũragaya mbeca cia ithomo rĩ, nĩ mũgayaga mwĩtigĩrĩte Jehova? Ariũ na arĩ ithe witũ, wĩra ũrĩa mũraruta rĩ, nĩ mũraruta mwĩtigĩrĩte Jehova? Kũheana ikondoro rĩ, mũraheana mwĩtigĩrĩte Jehova? Wĩra ũrĩa ũrarutwo ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, ũrarutwo nĩ andũ metigĩrĩte Jehova? Mahinya marĩa mũrahũthĩra maingĩ makĩru rĩ, nĩ mwĩtigĩrĩte Jehova? Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ twĩtigĩrĩte Jehova. Ndigũtua cira, no nĩ ngwenda mwĩtigĩre Jehova. Na ndĩramwarĩria ndĩ mũndũ wa Ngai, na ngĩmenya nĩ bũrũri witũ ndĩrarĩria, na nĩ kũwenda ndĩwendete. Ĩ ta rĩu we ũngĩrwo ũhoere bũrũri rĩ, Mwathani arogocwo, ũngĩũhoera atĩa? Ũngĩheo wĩra na wĩrwo ihoya rĩaku nĩ rĩkũiguĩka, ũngĩhoera bũrũri atĩa? Andũ aingĩ aitũ rĩ, nĩ kũrĩ mangĩhoya gĩkuũ, andũ amwe mathenge. Na ũngĩrwo ũrĩa ũrĩa ũkwenda kũhinga nĩguo, ũrĩa ũkũhoya nĩguo gũkũhinga, ũngĩhoya atĩa? Nĩ kũrĩ andũ mangĩtia mwaki ũcine mĩciĩ ya andũ amwe. Nĩ kũrĩ andũ mangĩtia gĩkuũ nĩgetha andũ mathire. No menya Ngai ũrĩa ũrahoya ti mũragani. Na Ngai ũcio ũrahoera mũndũ ũru, mũndũ ũcio ũrahoera ũru no wa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie. Githĩ ti Ngai werire Gideoni, Gideoni, andũ arĩa ũrathiĩ kũhũra no niĩ Ngai wao. Na kaĩ onaniĩ no niĩ Ngai waku Gideoni ĩ. Bwana asifiwe sana. Tarekei tũtige kũhoya mahoya moru. Na haha no njage kũnyitwo mbaru mũno. Ona mũthamaki ũrĩa wĩkuo tarekei tũtikamũhoere ũru. Tondũ mũthamaki rĩ, maandĩko matheru ma Ngai moigaga ngoro ya mũthamaki rĩ, ĩroragio nĩ Ngai o kũrĩa ekwenda. Yangĩkĩroria kũrĩ ithuĩ atũnyarire nĩgetha tũkĩre twarahũke tũtungate Ngai, mũgwĩka atĩa? Ĩĩ, atongoria rĩ, nĩ njũĩ we no ũhoe mathire, no niĩ ndingĩhoya mathire. Ingĩhoya magarũrũke na merirĩre Ngai, makona Ngai. Ta wĩmenyerie kũhoyaga mahoya mega ma mũndũ nginya ona ũrĩa ũragwĩka ũru. Nĩ wonaga mũndũ ũgwĩtwo Simei, na Kenya kwĩ macimei maingĩ. Kenya anga Simei cousin ciake ciatigirwo gũkũ. Gũkũ Kenya? Ona rũraya gwĩ Simei aingĩ. Arumani ariũ tũrĩ kaĩ. Ona gũkũ Kenya macimei nĩ maingĩ. Rĩrĩa okĩrĩire Daudi na akĩmũruma mũno rĩ, na kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũthoma gĩgatuĩka gĩa gũtũrũnga rĩ, na niĩ ndirĩ mwena ndĩratetera, niĩ ngoragwo ndĩ neutral, arabu njĩtagwo Gĩthirĩ wa Waithĩra. Ndingĩtigĩra kwaria nĩgetha ndeithie ngoro yaku na meciria maku. Mabodyguard ma Daudi makiuga mũthamaki twĩtĩkĩrie tu tũthiĩ tũndiru na mũndũ ũyũ, tũndiru nake perpendicularly, simultaneously. Daudi akĩmera tigai, tũngĩmenya nakĩ kana nĩ Jehova wathanĩte? Nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ, na nĩ tondũ wa ũrĩa twĩkĩte waganu, nĩ tondũ wa ũrĩa twĩhĩtie, nĩgetha tũnyarirwo, tũrumwo. Na Simei nĩ koru kabuata, nyonaga ta karĩ kamũndũ gakuhĩ. No menya andũ akuhĩ arĩa maragia narua narua narua. Amwĩraga we wĩkurĩrwo, we wĩ wa magũrũ maraihu ma mbere, ũndũ hana, ũndũ tariĩ, ĩĩ, amwĩtaga nginya ya magũrũ mana. We wĩ wa magũrũ mana, wĩ mũtongo ũyũ ũhiũragio mũtongo. Ĩ kamũndũ ti karuma nĩ kau. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ona rĩu tũtirĩ tũrona mũhonokia bũrũri-inĩ, na Jesu ndagĩrĩte kanitha. Gucia ĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu ndagĩrĩte kanitha. Ngoro ya mũthamaki thimũ ĩno haiya ona ĩrĩ o haha kwanja. Tareke tũmĩthome thimũ 21 ĩrĩ o haha, ndĩrĩ kũraihu na tũtiramĩetha. Ngoro ya mũthamaki ĩ moko-inĩ ma Jehova ta mĩtaro harĩ miunithia, amĩroragia ona harĩa ekwenda. Atĩ ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo harĩ Jehova ta mĩtaro harĩ munithia. Munithia wa mĩtaro rĩ, nĩ kuga kĩndũ gĩtagwo irrigation. Aroragia maĩ na kũrĩa ekwenda. Nũ ũngĩmenya kana nĩ ũhoi wa mĩhianano bũrũri ũyũ Ngai arakarĩtio nĩguo tũkoinithĩrio handũ hena ruo, tũkoinithĩrio handũ hena thĩna, tũkoinithĩrio handũ hena tũranyarara. Ndũbatiĩ kũnyarara mũthamaki. Atĩ kĩĩ gĩthirĩ? Rĩrĩa ndamwĩraga rĩ, mũtiaiguire. Ndamũririe kĩrĩndĩ nginya gwatuĩkire ndirĩ mũhonoku. Mũiga muohorithie Baranaba biũ, Banaba biũ. Oh. Ĩrwo kaba we ũkĩra mũrĩu. Banaba akĩhonokire. Haleluya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Ũi kehorie no ĩ nĩgetha njĩke atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kaũndũ very urgent. Reke ndĩmere hau nĩmekwĩbanga. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngoro ya mũthamaki ĩ moko-inĩ ma Jehova ta mĩtaro harĩ mũmiunithia. Amĩroragia ona harĩa ekwenda. Enda gũtwara maĩ make irrigation na kĩanda akamĩroria. Enda gũtwara akamĩroria. Mwathani arogocwo. Haya, ngerenwa ya kwĩnyihia nĩ ũtonga na gĩtĩo. Ũngĩnyihĩria kĩrĩndĩ nĩ gĩgũtĩaga na gĩgakwenda mũno. Ũngĩnyihĩria kĩrĩndĩ nĩ gĩgũtĩaga na gĩgakwenda mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũtigaikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa kũhana. Ndĩrenda tũrore point ĩyo ĩngĩ na nĩ tũkũmĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Tuone mũthamaki ũrĩa wagĩire na mwĩtĩo ũgwĩtwo Nebukadinesaru, ũrĩa Ngai amwĩkire. Haya, mwĩtĩo ũyũ ũrahutia mũndũ o wothe, ona ni nĩ ũrahutia, onawe no ũrakũhutia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ mabuku tũgĩthomete mũno. Danieli 4, ibuku tũthomete mũno. Danieli 4 harĩa raini ya 32 nĩho ndĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nawe nĩ ũkũrindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ, ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka, na ũrĩage nyeki ta ndegwa, ningĩ ũhĩtũkie mahinda 7 ũtariĩ oro ũguo, o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũtariĩ oro ũguo, o nginya rĩrĩa ũkamenya ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio aheage ũrĩa angĩenda kũhe. Nĩwona gĩtĩ kĩu wĩnakĩo kĩratũma wĩtĩe? Nĩ Ngai wendete gũkũhe. Na nĩ Ngai ũkũhotanĩire agakũhe gĩtĩ kĩu. Ta thikĩrĩria raini ya 33. Na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrio Nebukadinesaru. Agĩkĩrindũrwo agĩthengio kũrĩ andũ, agĩkĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa. Naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha ĩkĩhaana ta njoya cia ndiũ, nacio ndwara ciake ikĩraiha ikĩhaana ta nyoni cia rĩera-inĩ. Ndwara cia mũthamaki citiekagwo pedicure. Mwathani arogocwo. Ndwara cia mũthamaki cikĩraiha ta cia ndiũ, na ndiũ rĩ ũmenye nĩ nyoni. Bwana asifiwe sana. Ndiũ ũmenye nĩ nyoni. Ndwara cia mũthamaki ikĩraiha, nĩguo kiugo kĩroiga. Ngai nĩ arĩ tha. Ngai nĩ arĩ hinya. Nĩ tũrĩrora rĩrĩ, nĩ ngwĩra producer wakwa mũgwanja atĩrĩrĩ, tũrore ũhoro wa indo iria itunyanagwo na hinya, mathara marĩa irehage. Ngwĩciria nĩ wandĩka hau producer wakwa mũgwanja, na tũmenye atĩrĩrĩ, kana no tũreherwo program ta ĩyo nĩ Susan Wanjirũ wa Wainaina, tũmenye kana mbeca icio cia kũiya nĩ irĩaga andũ, kana cirĩ part-inĩ ya magongona marĩa marĩaga andũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo wĩna mbeca cia kũiya. Andũ aingĩ ti ehokeku. Okay, change nĩ ũcokagia? Ta rĩu watũmwo change nĩ watũmwo nduka nĩ mũthuri nĩ ũcokagia change wĩ mũtumia? Nĩ ũcokagia? Ĩ nĩũĩ athuri maticokagia change cia atumia? Niĩ nĩ njokagia. Niĩ ona ndanakorwo ndũmĩtwo nginya nĩ inyuĩ. Ngerwo ngiri ĩno rĩ, twarĩra Reverend Rachel, ndanakinyia. Ona ũmũthĩ ũyũ ingĩtũmwo nĩ nginyagia tene mũno. Tondũ ndũngĩrĩa kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku. Na tondũ andũ aya nĩ maraya indo cia bũrũri rĩ, mathara macio nĩ marĩkũ? Ma maũndũ macio nĩ marĩkũ? Tondũ nĩ ũiyaga rĩ, ĩ na nĩ ũtunyanaga. Macio nĩ magongona mangĩkũrĩa. Na tondũ ndĩramenya harĩa Susan Wainaina arĩ nĩ arathikĩrĩria rĩ, nĩ abuataga rĩ, nĩ egũthondeka program ĩyo nĩgetha ũigue mathara ma kũiya mbeca. Na reke ngwĩre, we ta thikĩrĩria haha, nĩ harĩ mathara ma kũiya mbeca na gũtunyana mĩgũnda, nĩ tofauti. Marĩhi mamo makoragwo marĩ tofauti. Hinya ũrĩa wĩnaguo rĩ, nĩ wa gũtunyana indo. Hinya ũrĩa wĩnaguo nĩ wa mwĩtĩo na kũhatĩrĩria wĩra wa Ngai. Nebukadnezaru ahatĩrĩirie wĩra wa Ngai. Nĩguo watũmire aikio gĩthaka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ta ingĩra raini ya 34 ũigue. Na rĩrĩ, matukũ macio maathira-rĩ, niĩ Nebukadinezaru ngĩtiira maitho makwa na igũrũ, namo meciria makwa makĩnjokerera, ngĩgĩitĩka kũgooca Ũrĩa-wĩ-Igũrũ-Mũno. Ngĩkĩmũkumia, na ngĩĩkĩrĩra ũrĩa na ngĩĩkĩrĩra Ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, tondũ gwathana gwake nĩ gwa tene na tene, naguo ũthamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Nĩ tũthomete ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mũno, na no ngũgũthomera nginya harĩa tũkugĩte tũgũkinyia thĩinĩ wa raini ya 35. Andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta marĩ bata, monagwo nĩwe ta matarĩ bata o na hanini, nake ekaga ta ũrĩa eyendeire kũu mbũtũ-inĩ ciake cia matu-inĩ, ningĩ ageka o ro ũguo thĩinĩ wa andũ a gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũgirĩrĩria ũndũ o na kana amũũrie, Ũreka atĩa? Araria ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Nebukadinezaru ahonoka na ahonoka biũ nĩ tondũ wa ruo. Atĩ athamaki a thĩ rĩ, ona atongoria rĩ, monaga Ngai ta atarĩ bata. Monaga Ngai ta tara exist. Monaga o nĩo mena hinya, nĩo mena ũhoti. Tondũ wa kũrĩa tumbukiza na kachumbari na pilipili kwa umbali na nĩ ũrahota kũmĩrĩha. Ũkona tondũ nĩ ũrahota kũrĩa wega na kũnyua wega rĩ, ta Ngai ta atagĩrĩire. Ũkona tondũ nĩ ũrahota kwĩhumba wega rĩ, ta Ngai ta atagĩrĩire. Ngai nĩ agĩrĩire. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nebukadinesaru akĩruta ũira. Ũyũ warĩ na mwĩtũgĩrio na mwĩyũngũrũrio mũnene rĩ, akĩnyihio nĩ Ngai. Na reke ngwĩre, kaba kwĩnyihia we, ngũhe thiri, kaba wĩnyihia rĩ we, gũkĩra kũnyihio nĩ Ngai. Ngũthomithia ũndũ ũngĩ, kaba kwĩruta mwĩtĩo arĩ we, gũkĩra kũrutwo mwĩtĩo nĩ Ngai. Nĩ wona, andũ arĩa Ngai endete, nĩ marotaga, nĩ maragĩrio na kĩroto gĩkĩ, Makĩrutwo mwĩtĩo nĩ Ngai. Na umaga na nda thĩiniĩ, ũkererũka ũru, ũkoima kanua-inĩ wĩ ngamu. Tokorwo wanarota kĩroto ta gĩkĩ ũkaga gũtaũkwo. Ũraruta ngamu ĩtarathira kanua. Ũraruta ngamu ĩtarathira kanua, ũkaigua wererũka ũkaruta ngamu ĩtarathira, ũkageria kũmĩstikithia nginya itanda-inĩ, ndĩrathira. Ngamu ĩyo ũmĩrutire nĩ mwĩtĩo ũrarutwo nĩ Ngai. Menyerera, menyerera, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Niĩ tani kĩroto kĩu ngĩambĩrĩria ũtungata rĩ, nĩ ndarotaga mũno. Ngamu ĩgakorwo ĩihũire kanua na ũrageria kũmĩruta, ũkageria kũmĩruta, ũkageria kũmĩruta, ndĩrathira. Nginya rĩrĩa ndataũkirwo nĩ mwĩtĩo, ndĩrerwo thengie nĩgetha hote gũtungata Ngai. Nĩ njũĩ mwanagerera maũndũ-inĩ ta macio, na ndĩmwĩraga ũguo tondũ nĩ ndĩmwendete. Na tũkĩaria na inyuĩ haha rĩ, kaĩ tũraria ta brother na sister ĩ, na ta andũ mendanĩte, na andũ a nyũmba ĩno, na tũciraga kĩmwe na inyuĩ. Na nĩkĩo mũkaga kũnyũmĩrĩria na gũthikĩrĩria. Nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ kĩroto ũngĩrota, akorwo nĩ Ngai ũragũthagathaga, nĩ tondũ wa mwĩto wake. Na nĩkĩo kuona kĩroto kĩrĩa kĩarotirwo nĩ Nebukadinesaru, kĩarĩ gĩa gũtũma maũndũ marĩa marĩ kuo rĩu mamenyekane na marĩa magoka thutha-inĩ. Rĩu nawe wahota, nĩ njũĩ wanakorwo ũkĩrota kĩroto kĩa mũthemba ta ũcio, kana ũkĩrĩa Big G. Ona ũngĩgathiĩ interview handũ tiga gũthiĩ ũgĩkaga atĩ, gũchiu yonanagia rĩ ũhoro wa pride. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona Favor ndiga atĩ by the way ndanarota kĩroto ta kĩu makĩria ya maita matatũ. Nĩ mwĩtĩo warutagwo, tamba wĩcokerie, wĩcokie na thutha hanini, Mary Favor, Mary Favor Blessed, wĩcokerie ũrore ũhoro ũcio wone haiya, ona warĩkia kũrota kĩroto kĩu kũrĩ ũndũ wanyihire thĩiniĩ waguo. Kũrĩ ũndũ wanyihire thĩiniĩ waguo. Na nĩ tũrĩgio na gĩthomo gĩa ũtaũri tondũ na producers ega marataũkwo nĩ maũndũ. Mũgwanja na Susan Wainaina nĩ marĩbanga programu ĩyo nĩgetha tũtaũkagwo nĩ iroto, nawe ũkorwo ũrĩ, tondũ iroto na mũrataũrĩrwo rĩera-inĩ ũrĩa gũtarĩ nginya ũkaigua tha. Na iroto ti indo cia gũtaũra tarĩ itherũ kana tarĩ comedian ũreka, ũ comedy ũreka, tondũ iroto rĩ nĩ mũgambo wa Ngai. Iroto rĩ nĩ mĩario ya Ngai na nĩ njĩra ya Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtige kũingĩria itherũ wĩra-inĩ ũyũ na kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ Jesũ ndendete itherũ. Angĩkorwo wanarota kĩroto kĩu gĩũkĩruta indo icio, Big G, nyamũ irahana Big G, ngĩ makaruta mũhũyũ ũhana Big, o kĩrĩa ũrutaga. Na ta reke ngwĩre ũndũ ũngĩ, ũngĩkorwo wanaruta cia black, ũkona ciaku nĩ njirũ, wĩ muohe nda yaku, ũcio nĩ ũgo na ũragũri. Nĩguo ũrageria gũtahĩka. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na tondũ Ngai niĩ nĩ njugaga Ngai nĩ andeithĩtie na nĩ andathimĩte, kĩ kĩrathimo gĩkĩ tũkagayana na inyuĩ. Reke ũgĩ ũyũ ngamũgaĩra ĩ, tondũ ndathiĩ kaburi-inĩ rĩ, ndagĩthiĩ naguo wake. Ndamwareka ngakomie ũgĩ kaburi-inĩ wa ũrutani wa Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Ĩni, na ithuĩ tuona Favor Blessed ndiga atĩrĩ, yes, thaa ici nĩ ngoragwo ngĩhambwo, no mbere ĩyo ndarĩ ndiarĩ mwĩtĩo, ndiahutĩkaga, no kwĩona nini kuga. Ngai arokĩgocwo. Nĩ nyendaga tondũ ndĩmwendete tondũ mwaragia ũndũ ũrĩa wĩho, na nĩ muonaga ngĩmũruta na ngĩmũthomithia rĩ, ndirĩ ũhinga wanyu. Na ndĩmũrutaga itarĩ ũndũ ndigĩtie. Ariũ na ithe witũ, hatirĩ gĩthomo kĩngĩ ngoragwo ndigĩtie. Na nĩ ndĩmũthomithagia gĩthomo kĩa igũrũ mũno, kĩa igũrũ mũno, na gĩtingĩthira, ona tũtirĩ twakinya, gĩtingĩthira, na Ngai ndakareke gĩthire itarĩkĩtie wĩra. Mwathani arogocwo. Na gĩtingĩhingĩrĩrĩka. Niĩ ona ingĩikara itarĩtie kiugo kĩa Ngai mũthenya ũmwe njiguaga ta ndĩrarĩo nĩ mũtwe. No ona ũrĩa ugaga wĩna ũhoro wa kwaga atĩ anga waga kũnyua cai nĩ ũrĩagwo nĩ kamũtwe. Ta niĩ kwĩ hĩndĩ ndarĩ na kaũndũ kau, no ngera Ngai ĩno nĩ ndaimono. Tondũ macani rĩ, njiguaga marũgamagĩrĩra bangi. Ingĩũka kũnyitwo, ngĩona ta ingĩũka kũnyitwo nĩ thirikari, tondũ thirikari ndĩendete bangi, na macani marĩa nyendete rĩ, Njiguaga marũgamagĩrĩra bangi. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, we ĩ mangĩũka magerie kũringithania bangi na macani ngorwo ndĩna nicotine nyingĩ. Ngĩra Ngai anjohore, no nĩ ngĩnyuaga o tũnini, tũthiaga tũreducĩte kahora kahora. Mwathani arogocwo. Ndũkanarĩe kĩndũ rĩrĩ kĩringaine na kĩrĩa gĩtarĩ gĩtĩkĩrie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo rĩ, mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadinesaru anyihirio nĩ Ngai. Agĩire na mwĩtĩo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arĩ namo. Ngai amũnyihirie nginya akĩmenya atĩ arĩ na maũndũ macio tondũ wa Jehova. Arĩ na ũthamaki ũcio tondũ wa Jehova. Ta ririkana ona Jesu akĩra mũndũ ũgwĩtwo Pilato na Herode. Pilato akĩũria mwathani atĩrĩrĩ, atĩ we wĩ mũrũ wa Ngai? Ĩĩ, ciũria cia kĩnyũrũri. Atĩ we wĩ, nake Herode akĩmũria atĩ we wĩ mũthamaki. Ndakũhe ũhoro wa thamaki erĩ. Mũthamaki wa Yahudi, Bwana asifiwe sana. Pilato nĩwe woririe atĩrĩrĩ, atĩ we wĩ mũrũ wa Ngai. Jesu akĩmwĩra, we nĩ woiga. Na akĩmwĩra ũhoro ũcio wĩ naguo wa ũthamaki ndũngĩrĩ naguo tiga ũheanĩirwo igũrũ. Nake Jakubu akiuga thĩinĩ wa Jakubu 1:17 atĩ maũndũ mothe, ũheani mwega wa maũndũ ũheanagĩrwo igũrũ. Ta rĩu ona ũrutani ũyũ ũheanĩirwo igũrũ nĩ Ngai, tiga kũrũa naguo. Ũrutani ũyũ ndutanaga ũheanagĩrwo igũrũ. Ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũheanagwo nĩ Ngai na ũheanagĩrwo igũrũ. Ũguo nĩ wega ũigue na ũtaũkwo na ũnyite. Ndũbatiĩ gwĩka mũndũ ũru. Mwĩtĩo thengia ũtongoria-inĩ, mwĩtĩo thengia ũtungata-inĩ, ona wĩra-inĩ ũcio ũrutaga, thengia mwĩtĩo andũ a Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma matukũ ma tene, wa kerĩ, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 26. Ta reke tũrore nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 26 line ya 16 ĩroiga atĩrĩrĩ. 16 wĩkũ? Oh. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa agĩire na hinya nĩetũgĩririe ngoro-inĩ, agĩka maũndũ moru, akĩagarara watho wa Jehova Ngai wake, nĩ ũndũ nĩatonyire hekarũ ya Jehova agĩcinĩra ũbumba igũrũ rĩa kĩgongona kĩa ũbumba. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maya nĩ mathiko, nĩ matukũ ma mũndũ ũgwĩtwo Juda, matukũ ma Uzia, ũrĩa wathanirie mũnyinyi mũno. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa agĩire na hinya agĩtũgĩria ngoro-inĩ. Rĩrĩa wagĩa na hinya tiga gwĩtũgĩria ngoro-inĩ. Agĩka maũndũ moru, akĩagarara watho wa Jehova Ngai wake. Agĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova. Na agĩka maũndũ marĩa matakenagia Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mũthamaki Uzia agĩire na mwĩtĩo. Na nĩ ũĩ, Ngai amũhũrire na leprosy. Ũguo mwĩtĩo harĩ ũthamaki kwĩna mahũra. Na nĩ wega ndĩmwĩre kwĩna mahũra. Ũguo mũratunyana indo ciene, ũguo mũragerithia andũ ngero, kwĩna mahũra. Na akinyĩrĩire level ya gũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũcinĩra ũbumba kuo. Na ũbumba ũcinagwo nĩ a? Nĩ athamaki kana nĩ athĩnjĩri Ngai? Na ũbumba ũyũ nĩ njinaga niĩ. Na ndingĩaga gũcina nĩ ũndũ andũ nĩ mararia kana nĩ maroiga. Ndiĩkaga ũndũ ngenie mũndũ. Ngai nĩ thengio nĩ kũnjehereria roho wa guoya wa andũ, andũ mekuga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ona no mathaa ndĩratara. Na no matukũ ndĩratara. Ndĩũcine rĩngĩ. Ngai eke maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩrire nĩ ndĩũcinagĩra family icio na ingĩũka. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ cimokaga kuma mũrĩmo makanja ithuĩ tũrerirĩria o tũcinĩre tu ũbumba na nyũmba yakwa. Kana kũrĩ andũ kana gũtirĩ ũndũ, igongona ti ũingĩ wa andũ. Na tũkarongoria ũndũ ũrĩa Ngai arenda, tũkoiga ũrĩa Ngai arenda, na tũgathoma maandĩko marĩa magĩrĩire. Na ngacinĩra Jehova Ngai ũbumba. Kũrĩ bamĩrĩ yanjĩrire tũcinĩre ũbumba tũrĩ bũrũri wa Canada, mũthuri na mũtumia na ciana ciao, na mwanake wake nĩ agũaga. Mwanake wake nĩ agũaga. Na ambĩrĩirie kũgwa e mũgima tondũ ekĩrĩirwo ndawa kĩrabu. Ũhoro ũcio ũkĩmaritũhĩra mũno. Na rĩrĩa twarongoririe nongorio ya kũgoca Jehova Ngai kũgerera thakame-inĩ theru ya gatũrũme na ngĩmacinĩra ũbumba online tũrĩ o niĩ nao tu, Ngai agĩka maũndũ manene mũno. Ũngĩtĩkia igongona nĩ rĩkũrutagĩra wĩra, rĩkĩohora mwanake ũcio. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ twaragia no tũtirĩgĩte kwaria, twĩna kĩndũ mweri na kĩndũ, ndirĩgĩte kwaria nao, no nĩ njũĩ makĩrĩ ona thayũ. Ũbumba ũkoragwo ũnengeranĩtwo moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai Alawii. Nĩ wega gũtaũkĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai waku nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ, kana nĩ wa kũruta magongona ma kũhunithia, kana nĩ wa kũruta magongona ma gũciarithia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia mũno na amũhe roho wa ũgĩ. Ũguo rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, eh, na rĩrĩ, no rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa agĩire na hinya, nĩetũũgĩririe ngoro-inĩ, agĩĩka maũndũ mo, maũndũ moru, akĩagarara watho wa Jehova Ngai wake. Nĩ ũndũ nĩatoonyire hekarũ ya Jehova, agacinĩre ũbumba igũrũ rĩa kĩgongona kĩa ũbumba. Nake Azaria mũthĩnjĩri-Ngai agĩtoonya kuo amuumĩte thutha, na agĩkorwo e hamwe na athĩnjĩri-Ngai a Jehova andũ 80 arĩa maarĩ njamba. Nao makĩgiria Uzia ũcio mũthamaki eke ũndũ ũcio, makĩmwĩra atĩrĩ, Ũyũ ti ũhoro waku, wee Uzia, ũgũcinĩra Jehova ũbumba, no nĩ wa athĩnjĩri-Ngai arĩa ariũ a Harũni, athĩnjĩri-Ngai arĩa o, arĩa ariũ a Harũni. Mwathani arogocwo. Acio maamũrĩtwo magatherio nĩguo macinage ũbumba. Uma handũ haha haamũre, nĩ ũndũ nĩwagararĩte watho, o na wa watho. O na ningĩ ũhoro ũcio ndũngĩgũtĩĩithia he Jehova Ngai. Nake Uzia agĩkĩrakara, na agĩkorũo arĩ na rũgĩo rwa gũcinĩra ũbumba anyitĩte na guoko. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo aakorirũo arakarĩtio nĩ athĩnjĩri-Ngai acio, akiumĩrĩrũo nĩ mangũ thithi mbere ya athĩnjĩri-Ngai, o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, mwena-inĩ wa kĩgongona kĩa ũbumba. Nake Azaria, mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, o na athĩnjĩri-Ngai arĩa angĩ othe, makĩmũrora makĩona atĩ nĩ mangũ e na mũthithi. Nao makĩmũikia na nja narua ehere hau. O nake we mwene akĩhiũha kuuma nja, nĩ gũkorũo Jehova nĩamũhũrĩte. Tondũ wĩ na mangũ ndũngĩakuhĩrĩirie kĩgongona. Nĩkĩahũrirwo na mangũ eherere kĩgongona. Nake Uzia ũcio mũthamaki agĩtũũra e mũrwaru mangũ o nginya hĩndĩ ĩrĩa aakuire, na agĩgĩtũũra nyũmba ĩrĩ ĩrĩ iki, e mũndũ wa mangũ, na e mũgirie ndagacoke gũtonya nyũmba ya Jehova. Nake, haleluya, nake Jothamu mũrũwe agĩtuĩka mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba ya mũthamaki, agatuithanagia andũ a bũrũri macira mao. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere, nĩgetha ũnyitithanie maandĩko macio mothe. Samueli wa mbere, Samueli wa mbere rĩ, ũingĩre thĩinĩ wa line chapter 15, ũingĩre thĩinĩ wa chapter 15, Samueli wa mbere 15. Nĩ wakinya hau, ũthome o raini ĩyo tu, no ũthome maandĩko macio me mothe, tondũ wa time itũ nayo nĩ kũrora ĩrorete gũthira, ona mathaa tũtimenyaga magĩthira. Ningĩ Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, Jehova andekirie ngũitĩrĩrie maguta ũtuĩke mũthamaki ũthamakagĩre andũ ake, nao nĩo Aisiraeli. Tondũ ũcio thikĩrĩria uuge wa ndũmĩrĩri ya Jehova. Nĩ mũthikagĩrĩria uuge wa ndũmĩrĩri cia Jehova, atongoria aitũ? Nĩ mũthikagĩrĩria ciugo cia nabii? No rĩu naguo ĩ thĩna ĩ, Haleluya. Ũhoro ũcio no tũkwaria ũrikarikĩrĩte mũno. Ũhoro ũyũ tũtikũũtigĩra haha. Nĩ ndĩretĩkia producer wakwa mũgwanja nĩ ekũũrora wega. Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, nĩ ndĩririkana maũndũ marĩa Amaleki eekire Isiraeli, ũrĩa aikarire njĩra-inĩ amuoheirie rĩrĩa aambataga oimĩte Misiri. Ũyũ nĩ ũrutani wĩ cama mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Kwanja ũhoro ũyũ wa kuoherio njĩra-inĩ nĩ ũrutani wĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Nĩ ũrutani ũrekagĩria presence ya Ngai ona nduaga kwaria kamakia niĩ. Ũkona igũrũ nĩ rĩacenjia. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩa mũico rĩrĩa ngũrĩkia narĩo nĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 17. Na rĩrĩ no tũthomete rĩngĩ na ti ũru gũgĩthoma kiugo kĩa Ngai maita merĩ matatũ. Gũcokerithia maathani 17 ĩroiga atĩrĩrĩ 18. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa agaikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũnene athamake, athamake-rĩ, ndarĩ hingo atakeyandĩkĩra kobi ya watho ũyũ ibuku-inĩ, aũrutĩte ibuku-inĩ rĩrĩa rĩigĩtwo harĩ athĩnjĩri-Ngai rĩa Alawii. Haha, narĩo ibuku rĩu atũũre narĩo na arĩthomage matukũ mothe marĩa egũtũũra muoyo, nĩgetha erute. Nĩmwaigua? Erute gwĩtigĩra Jehova Ngai wake, nĩguo amenyagĩrĩre mohoro mothe ma watho ũyũ, ona irĩra ici cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, nĩguo amekage. Ta thikĩrĩria raini ya 20, hau nĩ ngũrĩkia. Nĩgetha ngoro yake ndĩgetũũgĩrie, eyone ta akĩrĩte ariũ a ithe wanyu, na nĩgetha ndakanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, atigane na maathani macio, nĩguo akaingĩhia matukũ make e bũrũri ũrĩa egũthamaka we mwene, ona ciana ciake marĩ thĩinĩ wa Isiraeli. Mwathani Ngai witũ ndakĩmũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Mũtigĩtũrĩre Ngai na mwende Ngai. Tuma programu-inĩ ya ngurunga-inĩ na twathoma The Dangers of Pride in Leadership. The Dangers of Pride in Leadership. May God bless you all. In the mighty name of Jesus. Twakenerera rĩtwa rĩaku Ngai tondũ nĩ itheru. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova twehererie mwĩtĩo, twehererie roho wa maheni, wa ũhinga, wa ũtunyani. Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai ndakĩmũrathime na amwĩke wega, tuonane rũciũ mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ tabarĩra-inĩ ĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ Susan Wanjiru Wainaina makĩnyitanĩra na mũgwanja. Rĩu tũgakorwo na Susan live kũngĩaga kũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wa magongona marĩa matũrĩaga. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na ndakwĩra no tũkwenda twarĩrĩrie magongona ma ũici wa mbeca na magongona ma ũici wa mũgũnda. Tofauti nĩ kĩ? Na nĩ marĩaga andũ ũndũ ũmwe. Ngai amũrathime. No ndigũcenjia topic ĩrĩa Susan aharĩrĩirie, ĩyo no kũgweta ndagweta ndoiga onayo yetherwo handũ tondũ nĩ ndamĩririkana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani. Hunjanĩriai ndũmĩrĩri ĩno, hunjĩria arata aku, ikia link ĩno kũrĩ arata aku, mere ma subscribe, ma like, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Oho tũririkane monthly prayers, na nĩ mũgwĩkĩrĩrwo promo, ũthikĩrĩrie wega promo ĩno ya monthly prayers, ũndũ ũrĩa Ngai arĩtie na ũrĩa Ngai aguũrĩtie, ũrĩa tũbatiĩ kũrũgama naguo. Rekei twathĩkĩra mũgambo wa Ngai na twĩnyihĩrie Ngai. No ũndũ ta ũyũ waigua, na waigua nĩ ũndũ mũritũ, ũngĩteithio nĩ Ngai ũhandagĩre mbegũ. Maũndũ mangĩ twĩkaga haha, korwo no ũtaũkwo, nĩmo mũndũ ateng'eraga kũhura mbegũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Andũ a Ngai, nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ mahospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. hawana watu wa kuenda No kuangalia, kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. na pia kuna watu kwenye majumba, Ciana nĩcioimagarire, watoto waliondoka, mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku Nafasi ni ya na kwako, nĩ ihinda rĩakwa ni nafasi yangu kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ kutunza wagonjwa walio kwenye na mahospitali arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, na pia na wale walio kwa boma zao, arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. acio me mahana ũguo, tũroiga nĩ andũ Hao hao ni watu, na nĩ akuĩre na mũtharaba-inĩ, wao Yesu alipata kusulubiwa nĩ msalabani kwa akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũrĩtwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa 8 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githire kuma thinashara cia rũcinĩ. Saitani nĩ Kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩ ũhonokio. Ndũkanerigwo nawe rigwo ingoe igai nĩ ũkarĩra. Mũthenya mwerũ ciatwetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki. Wethe kĩrato na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma. Mwĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani. Mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Rũrĩrĩ ikona ũtheru andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio magĩtua cira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩakehoca na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra.